Mwiroreri mwende wa television ya Kameme TV ni ndakugeithia hwaini wa muthenya wa muthi ni muthenya wa gatano wa kiumia giki na riu uguo haha turugamite tutigaritie thiku ingi nengi thiku 34 tukorwo tukiunanira mwaka uyu wa 2020 yehoka no urathie na mbere na kwigitira na murimu wa COVID-19 ona thengia ya morito maria makiri kuo na ngakihoka ati no urathie na mbere na gusanitize gwikira mathiki oro ndumwe na gwithamba moko maita maingi oto uria kwahotekana ni muthenya wa Jumaa na ni mohoro Matuuraini maria magukinyagira oro muthenya thaa imwe cia hwaini no mbere ndaya twambe tukumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mucirithania munene David Maraga kuheana ndumiriri yake ya muthia mbere ya kuhuruka wira akiuga inuka mundu mukenu na thengia wa kwaga gukinyaniria kioneki giake. Wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania guteterwo na njira nene mucirithania munene David Maraga akiuria a Kenya matikanyite mbaru riendekithia o riothe ringithingithia wiyathi uyu. Iko haraka, fair, it's considerate. Na athii aria marahuthira mugithi mweru guku Nairobi gutariria uria marateithika ona gutuika kuri ona maundu marabatara guthondekwo wega. Riboti icio ciothe tugukorwo tugikurehera thiini wa mutaratara uyu ni ritwa riakwa njitagwo kuria wa Gicimo Facebook no unjethe kuu Gicimo Joseph rodo mwena @Kameme TV Kenya ona gwa Facebook ni Kameme TV Kenya no ambiririe kwaraniria hamwe nanie thiini wa mutaratara uyu wothe. Riu tukiambiriria ni ati mucirithania munene David Maraga ni aheanite ndumiriri yake ya muthia mbere ya gucoka kuhuruka wira. Maraga ni atariirie maundu matiganite na maria ahotete gukinyaniria ihinda-ini ria miaka ena iria akoretwo wathani-ini thiini wa mahonge ma magoti. Reke riu tu na thiini wa riboti no mwandiki witu Mwaura Wagunya ni atindire akirumanirira na ndeto eno kuria tuhaririirie uria Maraga aretira hingo iyo araikarite thiini wa giturwa giki. Gogona ria mwaka uyu ria kuruguria kwa riboti igi uruti wira wa ruhonge rwa ucirithania bururi-ini yuma ngurani na ya mwanya gukira iria ingi cia hau kabere. Kuona umuthi riuma igongona ria muthia ria mucirithania munene David Maraga gutongoria mbere ya hurukite wira mweri-ini wa mbere mwaka ukite. Mwaria thutha wa ugimarika gutugiria uruti wira wa Maraga ihinda-ini ria miaka ena iria akoretwo ari mucirithania munene bururi-ini. Huku makiuga utongoria wake no wa gutugirio kwirirerio na gutika bururi-ini na nja wa bururi. But the high esteem in which you are held by your fellow judges, juries both local and international, and by very many people in this country speaks for itself. For me personally, it has been quite the experience. Though I did not achieve what I planned to do, I retire a very happy man. Maraga akihuthira igongona riri ni atariirie mamwe ma maundu maria ahotete gukinyaniria utungata-ini wake ta mucirithania munene ari hamwe na waki wa magoti 18 na meru icigo-ini itiganite cia bururi, unyihia wa macira maria makoretwo matare matuithanio kwa ihinda iraya hamwe na mangi. Maya mothe ari ona thengia wa mihinga mingi iria akoretwo agitongio ni thirikari nene kuria ona umuthi ukiriire President Uhuru Kenyatta kumana na itua riake ria kung'athia kwa muracirithania eru 41 aria mendekithirio ni ruhonge rwa JSC. If indeed there are any of those nominees with integrity issues as it is being alleged, which were not brought forward at the point of their open and public interview, this very constitution has a mechanism for dealing with them. That is, to appoint them and lodge complaints with the Judicial Service Commission for their removal. Maraga kuhuruka wira thutha wa gutungata ta mucirithania munene wa 14 bururi-ini kwa ihinda ria miaka 4 mihituku. Na ririkanagwo muno kumana na utongoria wake wa ucamba riria atongoririe igoti ikaru hari gukanja githurano kinene kia mwaka wa 2017. Fellow judges and magistrates, please remember that the judiciary plays a critical role in the political stability and economic prosperity of this country.
if you falter in the discharge of your duties, especially in the determination of electoral disputes around 2022 general election, what we experienced in 2007-2008 post-election violence would easily recur with worse intensity and implications. Nĩ kumana na itua rĩrĩ Maraga ahithũrĩtie ũiguano wake na President Uhuru Kenyatta ũkoretwo ũthararĩte na njĩra nene. No akahinyĩrĩria ndarĩ ũru na ũmwe na President Kenyatta kana mũtongoria wothe wa kĩũteti kuona akinyanĩirie itua rĩrĩ kumana na ũira ũrĩa warĩ mbere yake. To the contrary, as you know, Mr. President, I have given you respect as our head of state. Why would I want to fight you, as some people are suggesting? I am apolitical, and I hold no brief for any politician. Igũrũ rĩa maya mothe Maraga nĩ atũgĩrĩtie andũ a nyũmba yake arĩa marutithanagia wĩra nao hamwe na arĩa othe makoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene hĩndĩ ya ũtungata ũyũ wake, ũndũ ũrĩa ũtũmire ende gũita maithori agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana. I have no suitable words to thank you, the Kenyan people, for your unwavering support for me. If in any way I annoyed you or I did not live up to your expectation, please understand that I'm only human and forgive me. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Ũngiuga kiugo kĩrĩkũ kĩgemaine na jaji ũyũ ũrĩa ũragĩtiga wĩra mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte? Ũrĩ mũririkanaga na kĩ? Aingĩ marĩ mũririkanaga na nĩwe jaji ũrĩa wakanjire gĩthurano gĩcagũranĩtwo. Maũndũ marĩkũ mangĩ ũkũmũririkana namo? Rĩu tũtaumĩte ciĩgiĩ Maraga, mũcirithania mũnene David Maraga rĩu nĩorĩtie a Kenya kũregana na mendekithia o mothe na marĩa mangĩthingithia wĩyathi wa rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hingo ya kũrekereria riboti ya ũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩka mwaka-inĩ ũyũ, Maraga ningĩ nĩendekithĩtie watho ũheane mwerekera wa kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rũbatiĩ kũgayagĩrwo oro mwaka. Kĩmani wa Ngũnjiri nake na ndeto ĩno. Kwa rita rĩa mbere mũcirithania mũnene David Maraga nĩ aikirie mũhwa wake thĩinĩ wa ndereti ya ũgarũri wa gatiba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, akĩonekana gũtetera wĩyathi wa rũhonge rũrũ na njĩra nene na kũrĩa orĩtie a Kenya kwaga gwĩtĩkĩra mogarũrũku o mothe thĩinĩ wa watho marĩa mangĩthingithia wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania. True north, ever constant criterion in assessing any changes affecting the judiciary should be whether the envisaged changes aggrandize or diminish judicial independence. Mĩario ĩno ya Maraga yonekanire kwerekerio harĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩrarĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI mbere ya mogarũrũku rĩa kwendekithia atĩ president athondekage kamĩtĩ ya kũnyabara ũrĩa rũhonge rũrũ rũraruta wĩra. Maraga akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcokia bũrũri na thutha. Any changes which breaches the separation of powers or threaten judicial independence could be, without a doubt, a very dangerous retrogressive from the path of constitutionalism Kenyans chose in 2010. No thĩinĩ wa rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo irore nĩ a Kenya, rĩendekithia rĩrĩ rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno nĩ rĩragarũrirwo na handũ ha president kũmba kamĩtĩ ĩno, rĩu mũcirithania mũnene nĩwe ũrĩmĩũmbaga kuuga atĩ gũtirĩ guoko gwa kuma nja kũrĩingagĩrĩra mĩhang'o ya rũhonge rwa magoti. I want to assure Kenyans that I leave behind a solid judiciary. Ona kũhana ũguo, Maraga nĩ aheanire meciria make megiĩ ũrĩa rũhonge rwa ũcirithania rũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra hatarĩ na gũkuruhana na honge ingĩ cia thirikari, akiuga atĩ watho nĩ ũbatiĩ kũheana mũigana wa mbeca iria rũhonge rũrũ rũrĩheagwo oro mwaka. To avoid reprisals when courts decide cases against the powers that be, have the judiciary constitutionally guaranteed an allocation of at least 3.7% of the national budget and have it deposited in the judiciary fund immediately after the budget is approved as required by Article 173(4) of the Constitution.
Maraga riu ari na ciumia igire cia gutungata wabici-ini yake mbere ya gucoka kuhuruka wira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri. Mũrũri wa Kameme TV nĩ kahinda kangĩ kega nako twambe tũikĩrie oro hanini no mohoro matũra-inĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũnene, koguo ndũkanyegenyũre mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Izwanyo ike mutaramu wa